Endelea na safari. Giceceni-inĩ kĩa mathomo ma ICT kĩa Ruiru nĩkuo mbeũ njĩthĩ 500 marĩkĩtie mathomo mao na makaheo maratathi ma bata thutha wa gũthomera maũndũ matiganĩte na mũno makĩria ma ũruti wĩra nenda-inĩ. Certificate cia kuonania atĩ nĩ mathomete na nĩ mamenyete, aingĩ haha nĩ meyandĩkĩte, angĩ nĩ maheo certificate koguo no mandĩkwo nĩ makambuni marĩa mathondekaga mawĩra ma nakũrĩa nja, no wandĩke report iria ciandĩkagwo ũkona mbeca ũrĩ o mũciĩ. Makĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate ici, mbeũ njĩthĩ aya nĩ marutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwendekithia Akenya arĩa mathũkũmaga nenda-inĩ marengagwo igoti, makiuga nĩ mekũregana na igoti rĩrĩ. Tũtirenda thirikari ĩcokie tax igoti rĩa content creation. Nĩ maratuhinyĩrĩria mũno, especially ithuĩ upcoming content creators. Taxes zinaweza katwa mahali kwingine, pesa ipatikane mahali kwingine, lakini vijana wadogo tuwape the piece they need ili waweze hata kujikuza. Mbunge wa Ruiru Simon Ng'ang'a Kĩng'ara akiuga thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria woni wa Akenya arĩa marutaga wĩra nenda-inĩ itanamba kũhetũkia mendekithia ma igoti rĩrĩ. Kwĩna public participation ũrĩa kũngĩrorwo ũrĩa marĩhi kana igoti rĩa kũrehe mbeca wĩna kũrĩa nja kana kũruta wĩra wĩ gũkũ rĩngĩhũthahũtha, na nĩkĩo kwĩna public participation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, ĩrĩa mũico yarĩkia gwĩkwo nĩ kũheana mawoni ma andũ arĩa maruta mawĩra mau na Akenya, na njĩra ĩrĩa kuoneka nĩyo ĩngĩhota gũteithĩrĩria bũrũri witũ kũrĩa kiuchumi, andũ makĩrutagĩra wĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ na kompyuta. Mbeũ njĩthĩ aya makĩũria aruna ao kũiyũkia kothi iria irathomithio iceceni-inĩ cia ICT hatarĩ marĩhi. No kumanjoke kĩrathi gĩkĩ ndirahota gũkorwo nginya na confidence ya kwaria mbere ya andũ, ngahota kuoya mbica njega, na thaa ici ngĩaria haha already nĩ nyanjĩtie YouTube channel yakwa. Akora nĩ ingĩrĩire ndawa cia kũrebia, ingĩrĩire maũndũ maingĩ, nĩ ũrĩ ingĩmoria handũ ta haha MP Kĩng'ara wa gũkũ Ruiru ndararĩhia mathomo nĩ bure, ũkĩthome bure. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Ruiru, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.